Good. Thank you muno githi na mbere kwirorera Inoro TV. Ne twakorwo twamuramura magatheti na Njoroge wa Githinji riu ucio ni uhoro uguthira. Na twacimuramura ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga. Gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation. Mwiroreri haria hothe uri karibu sana na githe karucine we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri. Reke tugire thini wa dereti gutuguna makiria mahindini maya turathie thigoko ya Krismasi ona mwaka mweru. Ndenda twarie uhoro wa mawatho na mitino barabara-ini. Nituonete mitino mingi muno igikika, andu ingi muno magakua na ingi magatihio. Na turacoka turakiona ruhonge rwa magoti na ruhonge rwa borithi makinyitana na kwanirira mawatho matiganite maria megukorwo magithingatithio barabara-ini citu. Hihi uguo niguo kwagereire. Thini wa studio deretio tukumiaria na wakiri Kenyanjui Itheuri na wakuma kuria county ya Nyandarua. Ndungiaga kiuria mwiroreri kana mawoni ungiuria thini wa studio kwitukira 2248 na namba itu ya SMS. Ritwa ria kwandisha jetie jetagwo Kamau wa Kang'ethe. Wakiri Kenyanjui Itheuri githe karucine na karibu sana Inoro TV. Thank you Kamau. Ngeithie mu Kenya wothe Neguo uria wi Kenya na uria wi nja wa Kenya na eroriri othe kuma Nyandarua aria maratuthikiriria neguo ndikimire ni hindi ya mambura woguo iyo mieri 11 mundu arutite wira ni hindi ya gucokeria mwiri ngatho neguo o mundu ni etikiritio aikare thi ari indo ciake tondu mwiri no andu ni meriganagirwo muno neguo ukaruta wira utagwiciria ati mwiri no agirwo gucokerio ngatho mundu ni agirwo kuhuruka mundu wina kanyamu ni agirwo kumagara athi kundu atathiaga ninyonaga andu magithi Mombasa mena kanyamu magathi murimo ni kaigi thiake na ngofu na Kibeferi na Nyandarua gwika ati ndigagietha kaburi na hau mukareanira na andu aitu na nyumba na muhiriga na majirani na andu aitu a Nyandarua neguo tondi mendete muno na ku Nyandarua ni jo no mukirimaga mugakenyua ona karia ucio ni bururi mwega ngirora bururi wothe wa Kenya bururi uria ukoragwo hana Israeli iria Kanani ni Nyandarua iria iragwo Bibilia-ini bururi ti ungi na wa Nyandarua bururi no wa Nyandarua tondu ku Nyandarua gutie mundu ungikua ni undu wa kuhuta neguo ndagiagia kuria na ndagiagia kunywa riria ngutwikania matura ma Nyandarua ni ndwikanagia uguo rimwe ri ngoraga andu mamekio andu okiritene andu magiginyanaga uguo niguo ni ndanaikara kundu kuingi bururi wa Kenya ndanathie kuma Rondua ukinywa Mombasa na Malindi na no ngwire mundu wa kwirutira wira wake wa moko die ndona mundu muruti wira ta mugi ta mundu wa Nyandarua tondu kaingi ta mundu wa Nyandarua to kaingi wira uria turutaga ni subsistence farming ni horo wa waru ni horo wa tofefe tunini ni horo wa minji karati na mboga uguo na iria na indo icio ni indo iria ko cienene muno tibiguda menene muno tuli tibiguda menene Nyandarua ukira andu aingi a gicigo gia Central no he undu mwe wa Kenyanjui Itheuri undigithagia riria ngucera matura-ini macio na mwitekera tondu rimwe ni nyumu njira ndoka hanga uguo mani urakora andu acio ni agiginyani ni aruti wira kona mundu ucio pio ena kio no muhuko gutire kindu muikarire bado urio haria thi hihi nikiko kihitanite uguo ndauga tutiaga gia kuria na gia kunywa no tutiri utonga muingi na tukorwo indo iria turutagira wira cia waru cia mboga cia minji itituheaga kiria twagirwo tukiheo tondu akoni waru twarima ni tuhea mbeca njega tondu kama no ngwire Nyandarua ni tuheagwo bilioni 10 ni waru o mwaka no mbeca iria twendagia indo icio ri ti mbeca cia iguru tondu waru ni ukora tukiendia 200 ikonia ugakora akone kindu ta kata 4 iyo ni bei ya bure ugakora twendia 500 no guko na Nairobi woka kana kuria kungi wathi mataoni maria mangi wathi wagura kindu ta chips uragora ciringi 100 ciringi 200 thani imwe waruta igere ithatu koguo tugakorwo he kindu gitagwo value addition tutari twahota kunyita wega Nyandarua tondu makaunti mangi ma gicigo kia murima makorwo na cash crop ta kahua ta macani
indo cimaheaga mbeca njegega koguo na ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo gwĩciria kĩrĩa twĩnakĩo kĩngĩtũteithia atĩa kĩndũteithia tondũ iria rĩu nĩanjĩtie gũtũteithia mbei ya iria titere ya tene tondũ kaingĩ twathiaga mbei ya ciringi kuma 15 gũthiĩ 25 no rĩu nĩũkuona nĩtũkinyĩtie 30 40 nginya 50 koguo tũngĩrora ũhoro wa iria wega rĩ tũgĩkorwo na ng'ombe njega tũkorwo na nĩtũrahe ndume iria njega na tũkorwo nĩtũrona mahuti mega ma kũhe icio ng'ombe ũcio ũtonga rĩu no wanjie kũingĩra na tũrabatara tũkorwo na ũtonga ta ciana iria ingĩ cia gĩcigo kĩa mũrĩma kĩũria no gwĩka ũguo no kuonia andũ gwĩka maũndũ ta macio rĩu nĩguo tũrabatara ũtongoria mwega andũ mekindĩrĩte mũndũ ũtarĩ na ihenya mũndũ ũtarĩ na maheni nĩguo mũndũ akorwo nĩ aroba kĩndũ gĩtagwo leadership tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũthũkagĩria kaingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania na ngwĩ ungumania wĩkuo nginya ũgatuĩka atongoria aitũ nĩ ũkaigua marĩtwa marĩa maraheo ti mega niĩ nĩ njũĩ Kamau ndikwenda kwarĩria mũno ũhoro witũ no mwaka wa 2027 niĩ nĩngakorwo ho ngĩrũĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarua twaranĩrie na andũ aitũ public participation tuone harĩa mahĩtia marĩ niguo tugerie guthondeka maisha ma andu aitu and you are able to do that neguo asante thengio muno wakiri Kenya Njui Theuri ni wahutia cia Nyandarua na ni wega muno mundu gukihutia cia kuria akiumite ni tukorwo tukiumagara toguo wakiuga we mwenyewe ni ukorwo githike na gofu no ukorwo githie kibeberi ona ni wakang'ethe no gukiumagara ni guthie undisclosed location na tukorwo tukihuthira farafara na farafara ici ni tuonete maundu maria ciekete na ndagweta wita wakiri tondu mitino ona kafarafara gucoka kira kirumagirira ni macira na macira macio makimukoraga inyue kuria magotini no ni hakiri riendekithitio makinya maria maranĩrĩirwo ni kamiti gutongorio ni mucirithania munene Martha Koome na munene wa borithi arakiri oho makugeria kuhurana na maruru kana mitino iria ingioneka na ndio niki mitino ikekaga muno hindi ya thiguku wita wakiri ri ni urona ta maikite wega maundu macio ni mega ki watho ngaitakania nawe ati hindi ya mambura andu magaraga muno na ogethi fara ici citu thie Thika Road thie Mombasa Road kana thie njira ĩno ya Naivasha Road ngari iko cifara nĩ nyingĩ muno ona kaingĩ fara imwe icio ta ĩno yatuĩka nĩ gũgĩakĩrwo dual carriage mafara merĩ matatũ ya gũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Toto Naikuru fara icio nĩ ikoragwo na andũ aingĩ mũno na kaingĩ andũ nĩ mararaga fara kwanja ĩno fara ya Naivasha thikũ ici andũ mararara mũno tondũ fara nĩ nini ngari nĩciaingĩhire na hindi ya mambura andũ nĩ maumagĩra piũ na gwĩciria na andũ a rũgũrũ mathiaga gũthiĩ no na andũ a gwitũ to no gũkuhĩ nĩ tũthiaga koguo o ũrĩa ngari ciĩ nyingĩ bara noguo ũgũrũki ũragĩa wa mbere no ngari kũingĩha wa kerĩ andũ makaruta ngari itarĩ ciarutwo koguo cirĩ ona mathĩna macio maguago wa gatatũ ndereba itoĩ gũtwara wega cirĩ o bara ĩyo wa kana to nĩ mambura kũrĩ andũ maranyua njohi na maũndũ macio mangĩ magakora matirĩ na ũhoti mwega wa gũtwara ngari icio wa gatano kũrĩ ona ngari ciĩ bara cia matatũ itarĩ ciaumĩra ucio ũngĩ nĩ wakorwo atĩ kwĩ ngari cikoragwo ci Nairobi cithaka ruti cia Nairobi na ngari icio citiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho wa bũrũri ciumagare ciume Nairobi tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ ruti yake akorwo athi Kangemi kana kũrĩa kũngĩ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũraihu nĩ wakora matereba matarĩ maumagara nĩ mona mbeca cia gũthiĩ Gĩthumo nĩ ciagĩra makaumagara matarĩ mathiĩ mathaa 8 nĩ wakora ningĩ matereba macio nĩ marathiĩ mathaa maingĩ dereba nĩ athiĩ gĩtagwo ritani andũ a matatũ metaga nĩ arenda gũtwara andũ nginya rũndiani na acokia angĩ na acokia angĩ arenda gũthiĩ maita matatũ mana ndarakoma tondũ nao marauga kahũa kao nĩ keruha nĩ hĩndĩ yao ya gũthũkũma koguo maũndũ macio meko combination ya maũndũ macio mothe manyitithanio mothe rĩ mĩtino ya barabara ĩgakorwo ĩ igũrũ na yagĩa igũrũ ũgakorwo atĩ nĩ tũrate andũ aingĩ mũno tarĩ mwaka ũcio ũrathira mwaka ũyũ tũrĩ ũrathira makĩria ma andũ 4,500 magĩkuĩte tuthiĩte 5,000 na tũrathiĩ tũkĩongagĩra I think we are about 10% more twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 tuongereire he accident marĩa marĩ kuo mwaka ũcio wahĩtũkire na no wega ũguo thirikari yoete ikinya rĩu
tondu no ngigututeithia no nginya thirikari yo ikinya riu na tutigikorwo ati ni kwihitha turehitha riria kwina mitino na no nyende nginya munene wa bururi eyumirie na munini wake na andu othe a opposition tondu twari uhoro wa maica ma andu aitu meyumirie maririe andu matwaririe uhoro wegie uguo turari umuthi mundu wothe witini mundu wothe uhetwo chance ya guthamaka angiariria andu aitu amere tuthio kahora tondu ihenya nirio rithukagia na andu kwenda gukorwo shortcut ni Kenya ni ahiu muno ni mendete kindu gitagwo shortcut muno akorwo bara igerete we ni wenda ku overlap wenda wika atia koguo uhoro ucio wa gukorwo thirikari igiciria uria ingiteithia kana egire maruru to andu ni marabatara ningi watho marabatara watho marabatara mundu ahitia ri ahorwo ngono aike kuria thiini tondu ari umekosea tutigwitikira andu makue reke twaragie uhoro wa kwaga utonga na maundu maria mangi no reke tukorwo twi muoyo tugitire andu me barabara-ini riu ri undu uyu wa kuhurwo faini wanyitwo na mahitia hebete iria mundu egwitio niguo tukoragia haha na Njoroge nigukorwo na mobile courts niguo ni mamwe ma maundu maria mendekithitio wita wakiri maundu mau me watho-ini makuhurwo faini barabara-ini tuge na no kuhura andu faini undu munene muno Kamau uria utumaga Kenya ikorwo na thina wa ihaki gukorwo ati andu ni maruta mbeca muno makahe andu aria me bara traffic police tigari ni process iyo ya gukorwo ni wanyitwo no watwarwo kwa borithi no igwo thero no ikara muthenya mo kana iri toko nduna heo bodi kana cash bail ugacoka ugatwarwo igoti-ini ugathii ukarega waregana na mathitanga macio maku ugatwarwo thiini ugika process board kana bail yaku ni utumaga uhoro wa ihaki uthii iguru muno na ni gwiciritio riciria riu rikoretwo rikuo kahinda karaihu muno gia kurehe kindu gitagwo instant fine ka tugakorwo ni turakobia uria gwikagwo mabururi maria mangi tuge US tondu na katiba itu tukimihoete kuu heavily borrowed from the US system eu ni wega muno tukona kindu gitagwo instant fine tondu handu ha mundu ucio kwiciria kuhe mundu wa traffic 500 kana 1000 na fine iyo ni 1000 kana 2 mundu angiro urahurwo fine ha uthi na mbere na thabari yaku na ndugacokere tondu kaingi mawatho maria tukona mo ni maugaga mwihia wa mbere akwa ahurwo fine ya 1000 ria keri ni 2000 3 it's incremental koguo andu itu maguthi metigirite koguo andu a Kenya ti ungumania muno no process iria ikoragwo ho mundu anyitwo nyo twaro igoti-ini nyo cira waku ngikarikia mahinda maria ukorotete na mbeca iria ukorohothete na kuhingirwo kuu niguo gutuma bururi witu thuke na tuge uhoro wa mobile courts ni kuga magoti maria mataraikara haria maikaraga to ngirora ta njira ino ya guthikina ngobu ri kwina igoti ria Limuru ngirora njira iyo na kwina igoti ria Naivasha uguo kwina Naikuru na mwena ugi kukiri na Thika kwina Murang'a kwina Nyeri magoti macio makao handu hamwe koguo we unginyitirwo handu tuge ta Kinungi kana wanyitirwo handu ta Kinari ugutwarwo Naivasha kana utwarwo Limuru na process iyo ni kuya thiku 2 thiku 3 andu ni maraumagara we akorwo nie ndathikina ngobu na no wanyitirwo haria Kinari uthio igwo thiini thiku 2 3 mundu ucio akwa kuhakana niki na nie jeterirwo mucini andu aitu no ungituga kwina instant fine na watho wa bururi wa Kenya ndugiritie tukorwo na magoti marathie mau maguthama riu ri no ri tuagira mundu no ri ne agwo BH no ri tuaga ati Kamau ni wahitia kana Theuri ni wahitia fine ni BH no kuni uyu ngicokio ringi kuria America America ni makona nayo itagwo instant fine mundu aheagwo thiku ta 30 ukariha na ona mundu ni tio thigari ibatara gukunyita ni weka ihetia to Kenya nturaheta nyamo cia speeding cia kurora bara igekirwo na wagirwo korwo akoni hitukitio speed iria ikiritwo igwatumirwo wakorwo na digital driving license ati we ni ugutumirwo wahituka uguo makamenya iyo ngari ni ya Theuri iyo ni ya Kamau yahituka
Ogaikirio message thimũ-inĩ yaku. Taigua na parking Nairobi na kũrĩa kũngĩ nĩ gũikagio. Gũikagio ũkerwo nĩ ũpakĩte ũtakũrĩa. Ogaikirio message ũkerwo nĩ weka ihĩtia rĩrĩ rĩha mbeca ici. Ũkinyio tarĩki ĩno. Kũrĩha ĩyo system ya America. Na yana proposal cabinet-inĩ ya Kenya. Thutha wa mweri ũmwe akorwo ĩrarĩ ngiri ĩgathiĩ igĩrĩ. Gũkinya December nĩ ngiri 10. Wahĩtũkia mũno ngari yaku ĩkanyitwo. Igatuĩka impounded igatwarwo thĩinĩ. Na ũgakĩrehwo thĩinĩ ũhoro baĩni. So ĩyo system nĩ njega mũno. Na Kenya mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie gũkũhũra baĩni nĩ jaji. Nĩ mũndũ ũthomeire watho. Tondũ agũkĩbuata the Traffic Act. Koguo rĩ tumagoti tũtũ twa gũthamathama bararĩ nĩ harĩ ko jaji. No nginya nĩ jaji wĩho. No system ĩno ĩrathondekwo gũgakorwo na mũndũ wothe. Tondũ kwĩna jaji rĩ nĩ kũrabatara prosecutor. O prosecutor no wa ODPP. Office of the Public Prosecutor. No nginya akorwo nĩwe ũgũcirithia. Rĩu wathiĩ kũrĩa nĩ ũkwĩrwo we nĩ ũra overlapire to ĩyo nĩyo offense ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ mũno. Kũrũga ngari iria ingĩ bara kwaga gweterera. Na ukua excess na njohi. In fact kwĩna watho proposed. Nĩ minister wa transport. Nĩ ũtwarĩtwo kũrĩa cabinet. Kũrĩa kwa mawaziri. Na watho ũcio nĩ ũrapropose gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo inspection kwĩ ngari ciothe. Inspection nĩ ĩkagwo no ĩkagwo ngari-inĩ cia mũingĩ. PSV, ngari cia cukuru, bathi mostly na lorry na pickup. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ pickup double cab, Uhuru akĩeheria ũhoro wa double cab gwĩkwo. No rĩu kũratuĩka ngari ciothe ciakinya mĩaka 4 cigathiĩ inspection. Na igĩkwo inspection o mwaka. Andũ nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio na makauga thĩna wa bũrũri wa Kenya accident ti ũhoro na inspection. Aya ngona gũkũria atĩa nĩ hathara ingĩ ta irĩkũ ũguo wĩ ta wakiri kũrĩa magoti-inĩ muonaga ciumanaga na kana cirĩhagwo hĩndĩ ĩrĩa gwekĩka mũtino wa barabara? No amenya ngari yothe ĩthiaga bara rĩ no nginya ĩkorwo na insurance. It's called compulsory insurance, third party. Ngari yothe bara no nginya ĩkorwo na insurance. Na ĩrĩa no nginya ũkorwo na ĩtagwo third party. Koguo he third party ya ngari private itarĩ goro mũno. Kaingĩ kuma 5,000 gũthiĩ 20,000 kũringana na insurance yaku na kũringana na ngari yaku. No nĩ kũrĩ ingĩ cia matatũ cia PSV. Icio nĩ irĩhagĩrwo goro. Tondũ matatũ nĩ ũkuona akorwo nĩ andũ 14 nĩ ĩrarĩha ta 100,000. Koguo nĩ compulsory ĩyo. Na ũmenye rĩu kwagĩa na mũtino wa bara maũndũ nĩ maingĩ. Ũndũ wa mbere he andũ magurara kana he andũ mahurũka. Na kĩwatho agĩkorwo andũ acio tio mehĩtie arĩa magurara kana mũndũ ũcio wahurũka rĩ, family ya mũndũ ũcio nĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩwatho gũkinyĩra kĩhoto gĩake gĩa kuga atĩ maica make matirĩ ho rĩu. Na mũndũ ũrĩa wakorwo nĩ mũtino ũcio waumana nawe rĩ ũgatwarwo igoti-inĩ ũkamũrĩha. Ũndũ wa kerĩ no ũthiĩ ũgũthe kĩndũ. Nĩ ũgũthiĩ ũgũthe kĩndũ ta nduka kana mũndũ wendia nyanya bara nĩ tuonete kũrĩa road-inĩ maũndũ ta macio. Ningĩ we wĩ mũtwarithia wa ngari nĩ wagĩrĩirwo kũrĩha through insurance yaku akorwo na insurance. Na of course ngari nĩ ĩgũkĩgũthana. O ngari ĩyo yagũthwo yathũka ũrĩa wĩna mahĩtia no akagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩha. Na koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno. Mĩtino ya bara nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga magoti-inĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho nĩguo nawe mũndũ ũrĩa wahĩtĩria mũndũ ũrĩa wagurara ũmũcokie harĩa arĩ. Nĩguo ũkĩrora rĩ hĩndĩ ya mũtino wekĩka mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na mũtino rĩ agĩrĩirwo hihi nĩ gwĩka atĩa? Kana ũngĩkorwo we uma na ngari ya gũthwo kana ya gũthana rĩ hihi tũkiuga atirĩ mũndũ wa gĩtihio kana wa gĩkua rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mbere mũndũ abatiĩ gwĩka angĩkora mũtino-inĩ? Of course kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ atĩ ũngĩkorwo ũmĩrĩte rĩ mwethane na thibitarĩ. Tondũ twakĩenda maica magĩkorwo meho. Koguo mũndũ wothe tũkeragia andũ merwo na matrainwo the first responders nĩguo metagwo na gĩthũngũ. We wakinya mũtino-inĩ wa barabara wĩ mũndũ wa mbere ũkorwo wĩ mũndũ wa mbere ũgerie kũrora maica ma mũndũ ũrĩa wĩ ngari-inĩ ĩyo. Na he andũ matrainagwo first aid kũgeria kuona atĩ nĩ wamũruta ako hatirĩ mũndũ ũngĩ wa kũmũruta. Tondũ kaingĩ andũ meragwo mareke andũ acio marutwo nĩ andũ arĩa trained. Ũkahũra thimũ hakuhĩ na thibitarĩ ũkona kana kwĩna ambulance. Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ athiaga kũruta mũndũ ngari-inĩ
ukamutihia makiria kana ugakosa undu munene nene no nginya ni kuhota kumuruta ukamuruta ugetha ngari igitoro riu ambulance nimwe cikuraihu mundu ucio akaguthukio thibitari na accident na watho wa bururi ni ugite ni wagirwo ku report kwa mutino wothe wa bara tiga uria munini muno mungiguana na mundu mungituika ni wagutha ngari fulani na toko ni ngiri imwe toko kiria wa budget kinene muno no mwiguithanie nake na wega ni mwandikanire no wega rimwe tondu mundu ni athia akagarura ugakora we no ugire no autire ngiri mwaka ni wathira tondu macira maya maigoti maheagwo miaka 3 koguo no we no icirie mwaka wa ngiri 2022 warikanie na uhoro no wakora we koguo ni hakoragwo he bata muno hakagetu mandiko ni bata muno ako ndwira mandiko ukathi kwa borithi you report the accident na watho wa borithi ukiugite within 24 hours no gukoro kinyete ku ka report na watho uria wiho ni ati gukikora mundu ni agurara kana mundu ni ahuruka ni ndo accident ngari yaku no nginya the inspection ngari ya eno ya course ona ko ni ciere accident ene ngari no nginya mitwara inspection tiko cie nyingi muno Nairobi Naikuru Nyahururu ni akwita ikomi bururi mugima no nginya thie iroro kana ni rari na mahitia kana break ni rauta wira kana wekete service wega kana maguru marari mega niguo kumenyeke ako ni ihitia urambite gwika ikoro ngari yaku itari njega no guthitangirwo na gutwara ngari itari njega gukorwo i bara haya koguo andu matige kuhuthia maundu uguo andu makihuthia andu matikahuthia to no nginya inspection yakora ya road worthy wambe uthitangwo riu na ukora ati uratwara ngari itagirwo gukorwo i bara ukigacoka riu guthitangwo na careless driving kana causing death akora mundu akihuruka kwa maothe macio mari okwo uguo andu makome careful tondu ngari kuraga mundu ni ndaika haya ihindi ria hakorwo atiriri ni kwa andu by the way na wakiri theuri no wagweta no okora mundu e bara na ngari ndire insurance ini ucio eo ni traffic offense ni ihitia ya traffic no ya arauga atiriri arauga tariu kwa gicagi gwetagwo atia gicagi kwanyu Murungaru arauga atiriri agira gathara Murungaru agatora gicagi kiu kingi koguo ri yake ni atenere na uhoro cio ndiro wacenjia biu ri farm machinery ni cietikagirio ikorwo itari na insurance ona matinga mundu ako hari urarutira wira nduracamania na andu aingire na tondu tene migunda yari minene ukona ikaigana ikamana mere ko itigari yaku akoni atwari yaku kana roli itaguthi main trunk roads cifara nene muri ni akoragwo etikagirio no riu tondu migunda ni thiete nyihite na ukithia ukimara guthia ni gucamania na ngari no nginya indo ciaku ikona na insurance irathi bara nginya nduthi by the way nginya nduthi no nginya corona ndikana andu nduthi ni magwetetwo kurwo fine ona hindi no yathi guku tondu andu nduthi ona urimwe no ti othe amwe ne uni watho muno watho ni unagwo kundu guothe kwi makiri akora kwi madagitari akora kwi amemereki akora gutiaga na kuri andu anduthi o aritu na andu anduthi ni aingi muno tondu iyo ni economy ria ya bururi ekuo ni aingi na kuri aingi ao niega no kario andu aritu matwara anduthi matai na insurance kana magatengera muno kwi andu notorious oguo insurance ni ya bata muno iyo niyo ya kuguna we mwene nduthi kana we mutwarithia wa nduthi kana ngari ni we guteithia na ni guteithia mundu ucio ungi wagurara haya good ndenda tuikirie wakiri nigetha tukunde tumae no mbere utanjira atiriri tondu ni wagweta horo wa ni kuri mekora o kundu no waguo horo no kuri mawakiri akora tondu no ona mutino wekeka ona mitino ingi yanekeka tene muno na gugitu andu marihwo bia no gakora andu matuire mathia kwa wakiri matie marihwo mbeca ciao matuire makinyiraga mbeca cia endwa ao ne magire gukarihwo tondu ni ciareirwo mundu wa muthemba ucio ungi mutarate turari ruhoro wa compensation nduge maundu mere ungigathi igoti-ini ucire kana ukorwo kwina njira maigithania na insurance na niguo atuika ni ukuriho ngiri igana kana milioni imwe mbeca icio ni wagirwo kurihagwo
wakiri agero kro akeheo 25% gicunjĩ kĩa 25 ha mbeca iria ũkũheo na wakiri angĩaga kũrĩha mbeca ciaku mũndũ nĩ athiaga kwa insurance wa confirm koguo nĩ arĩhirwo to rĩmwe kũrĩ akora magũkwĩra ti arĩhe marĩa arĩhe koguo nĩ wega gũthiĩ kwa insurance wa confirm na insurance nyingĩ nĩ igũkũhe igũkwĩra na nĩ wega mũndũ agĩa na accident document ciaku ciothe rĩ marũa maku mothe marĩa warĩ namo rĩ ũmaige tondũ kwĩ mũndũ ũtwaraga indo ciothe nĩ njĩraga mũndũ ona angĩũka gwakwa korwo na failo yaku nĩguo ingĩgathiĩ ngo ndĩna ũritũ rĩ kana mũndũ ũcio wakirie na ũritũ rĩ he harĩa ũngĩambĩrĩria tondũ niĩ andũ aingĩ mũno nĩ mokaga kũrĩ niĩ makanjũria makanjĩra rĩu rĩ ndarĩ kwa wakiri fulani ndoria wakiri ũcio rĩ ndaraheana ndeto koguo ũngĩmenya maũndũ maku mega nĩ ũhũthũ mũno na wakiri agĩkorwo arĩte mbeca ciaku no mũtware kwa borithi ĩyo nĩ theft nĩ wĩici no mũtware kwa borithi nĩ ikũmwĩta cia confirm nĩ arĩte mbeca nĩ agĩrĩirwo gũthitangwo ũndũ wa kerĩ no matware kĩndũ gĩtagwo disciplinary tribunal ya mawakiri Law Society of Kenya nĩyo nĩ kuoya ikinya koguo wakiri ũcio gũgĩtuĩka nĩ maheagwo time makerwo ĩrĩha wa kũrĩha ũgasuspendwo ũgatunywo marũa kaingĩ nĩ mageragia kũ avoid ũguo nĩguo mũndũ ũcio ahote gwĩka atĩa gũcokeria mũndũ ũrĩa no wakiri kengwĩre kĩndũ kĩmwe na rĩmwe mawakiri matuĩka atĩ andũ ega Kamau no kĩndũ kĩmwe kĩega mũno na mawakiri rĩ nĩ atĩ mawakiri matihithanaga tarĩu ndagĩtarĩ agĩka kaũndũ nĩguo wone ndagĩtarĩ wa gũthiĩ kũrora ũhoro ũcio gũthuthuria agwĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ ahĩtĩtie nĩ hinya mũno nĩ marĩ ũrũmwe mũno ka mwene mũno no mawakiri kama ũngĩhĩtĩria thaa ici ũhĩtĩrie mũndũ ũge kũrĩ niĩ ũkwandĩkĩra marongwĩre please pay no ahĩtĩria mũndũ waga kũrĩha niĩ nĩ ngũkuoya ngũtware either kwa borithi kana ngũtware kwa LSK ngũthitange nĩguo kaingĩ wonaga maũndũ ma wakiri matihithĩkaga tondũ nĩ twaragia tũtihithaga akora thĩinĩ witũ haya thengi wakiri Kinyanjui Theuri twambe twĩkĩre twacokere tũkũrora atĩrĩrĩ ũyũ mũthii nake rĩ ũyũ mũhũthĩri wa ngari nake rĩ ena itemi rĩrĩkũ hihi kũgitĩra mũtino kuoneka niĩ ndĩrakuo nĩ matatũ niĩ ndĩrakuo nĩ nduthi niĩ ndĩrathiĩ na magũrũ niĩ nguĩtwo nĩ ngari ya mũndũ private tũgĩthiĩ thigũkũ ndĩna itemi hihi o rĩothe kũgitĩra mũtino kuoneka mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Kinyanjui Theuri wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua kaunti ĩrĩa ĩrĩ andũ handũ wakingu mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti ta gũkũ kuma every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We wish you a Merry Christmas. Ho, ho, ho! Merry Christmas ya andũ aitũ nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas no na kũrĩ ũguo rĩ nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ magĩte kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ oya mburoti yaku mwena wa kĩthioko reke ĩtanathira mburoti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa ndeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa highway thogora o mburoti nĩ 145,000 ũgatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis third floor room T7 0704 000 111. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860*418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune.
no wega muno ni twacokereria nigetha mwiroreri tutirihenderetie no rucini ya mawatho na mitino ya barabara. Ndeto ici kama gwaka ng'ethe ndangĩciaria citherane ũtegũikia ciũria kana maoni gũkũ studio na itakĩrĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho. Nĩkĩo studio rũcinĩ twĩna wakiri Kĩnyanjui Theuri. Wakiri tũtanathiĩ gũikĩria rĩ, nĩ ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa mũndũ ũyũ ũtarĩ ndereba no ngari-inĩ kana arathiĩ na magũrũ. Reke tũrore ũyũ wĩ ngari-inĩ mũkuo, hihi ena itemi kũgitĩra mũtino? Ena rĩo tondũ he maũndũ ma kuona, he maũndũ maritũ rĩmwe mũndũ atangĩhota. Rĩu korwo kĩndũ ta insurance, ngari yothe kana nduthi nĩagĩrĩirwo gũkorwo na insurance. No mũkuo no akorwo na ũritũ ũthiĩ kũrora, no ũrore, no nĩ hinya itwarie gũthiĩ harĩa ona ndũngĩmenya kana insurance ĩyo nĩ ĩrĩkũ kana ĩkuo kana nĩ expired. Ũcio nĩ wĩra wa law enforcement, nĩ wĩra wa thigari, na thigari magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithia mũno. Macio nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũrorwo. Ngari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ bara ĩtarĩ na insurance, tondũ ĩyo ngari ndĩngĩteithia mũndũ ũcio ũkuĩtwo. No he maũndũ ma maitho. Ũndũ wa mbere we nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ngari yagĩrĩirwo gũkua andũ maigana ũna. Akorwo nĩ Nissan 14 na nĩ ũkuona gĩtĩ, mũndũ ona nĩ amenyaga rĩrĩa ũrerwo he kanyamũ gekĩragwo getagwo gacoca gatuĩre gekĩragwo gatĩ kaha gatagatĩ, nĩ ũkuona gĩkĩrwo gĩtĩ kĩu, koguo ũkamenya atĩ hard access, koguo niĩ ndiĩ covered na watho. Koguo he maũndũ ma kuona macio. Ũndũ wa kerĩ nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa safety belt, mũcibi kwĩyoha, na ũhoro ũcio warehirwo na mĩcũkĩ na haro ĩtarĩ hũthũ mũno. Mũcibi wĩ bata mũno, both ngari cia gũkua andũ cia mũingĩ na personal, na njuge andũ kĩũmbe nao ngari ici private. Nĩmwe nĩ wonaga mũndũ aikarĩte harĩa mbere anyitĩte mwana, by the way anyitĩte mwana harĩa mbere nĩ passenger, ona ndereba amwe nĩ mathiaga matwarĩte mwana haha. Ngari ĩyo ĩkĩhinga burĩki akorwo ĩgũthiaga kilomita 100 per hour, yahinga burĩki mwana ũcio acomokaga na kilomita 100. Koguo agũthiĩ gũthe gĩcicio ĩmwe umĩre nja, na ũtohete mũcibi ngari yaku ĩgĩthiĩ 50 ĩgĩthiĩ 100, ngari ĩkĩgũtha kĩndũ ũguo na ũcomokaga na speed ĩyo. Nĩguo mũcibi ũkoragwo wĩ wa bata, nĩ ũgiragia andũ. Na thĩna ũkoragwo either ngari cia private kana ngari nĩ cia mũingĩ, thĩna ũkaga atĩ niĩ no njoe mũcibi ndĩ haha mbere, no mũndũ ũrĩa wĩ thutha wakwa ndohete mũcibi. Koguo accident, mũtino, tuona mũtino wa bara rĩ, mũndũ ũrĩa aũka anyambũrĩte. Koguo twĩna responsibility he mũndũ we kĩũmbe we mwene maica-inĩ makwa niĩ ndĩ Theuri, ndĩna responsibility niĩ kũrora maica makwa na ma mũndũ ũcio ũngĩ wĩ ngari-inĩ ĩyo, ũcio ũngĩ mũriga-inĩ. Koguo maũndũ mamwe nĩ makuona wĩ ngari-inĩ tiga kũrũgama mũno. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩa bata mũno na andũ manateithĩka na amwe makaga gũteithĩka nĩ atĩ wĩ ngari-inĩ rĩ, ũngĩona ndereba ndarathiĩ wega rĩ, tondũ nĩ nyonaga rĩmwe ũthiĩte bara ũkona ngari ĩyo ti njega, yathiĩ kiuma bara. Koguo wĩ ngari-inĩ nĩ ũrona akorwo ndereba nĩ arathiĩ ũru rĩ, akorwo nĩ arateng'era mũno nĩ arauma nja ya bara rĩ, mwĩre ona kaba ume ngari-inĩ ĩyo, ngari ĩyo yauma haha yathiĩ Naikuru, ngari ĩyo yauma haha yathiĩ Nyahururu, na we nĩ ũrona ngari ĩyo ndĩratwarwo wega na ũkirĩte o hau. Na kaingĩ ũngĩkaigua mĩtino ĩno mĩingĩ ya barabara rĩ, Kamau rĩ, nĩ iguaga mũndũ agĩkwĩra atĩ na nĩ tũrerĩte ndereba. Kaingĩ nĩ iguaga ũguo, nĩ tũrerĩte ndereba, nĩ tũrona nĩ arathiaga ũru mũno, no mũrutwo nĩ arona nĩ magana make merĩ arĩhĩte rĩ, kana andũ aingĩ nĩ aũkĩra nĩ mahĩtia hau. No andũ nĩ monaga atĩ niĩ ndiĩ na ingĩ cia bĩa, uma ũthiĩ magũrũ, no nginya kũrĩa ũrathimwo, muoyo nĩ wa bata. Haya, rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ gũkiuga uma ũthiĩ magũrũ, barabara ĩrĩ ona mũndũ ũkorwo agĩthiĩ magũrũ, hihi we nake tũngĩmwĩra atĩa? Of course rĩu bara kũingĩ nĩ gũkoragwo kwa ngari, nĩ wonaga andũ amwe makĩregera bara mũno, na nĩ gũkoragwo kwa gũthiĩ magũrũ, gũthiĩ harĩa hagĩrĩirwo gũthiio, tondũ ngari ici nĩmwe tũrauga atĩ ndũĩ nũ ũratwara, na ũngĩkenda wega bara-inĩ either we wĩ ndereba ũngĩ kana we mũndũ ũrathiĩ magũrũ rĩ, wĩcirie mũndũ ũcio ũratwara ngari ĩyo ĩngĩ nĩ mũgũrũki, we nĩwe wĩna hakiri iria njega. Koguo ikara kũraihu, na nĩ nyonaga anake aitũ nĩ kũrĩ tũnyamũ tũtũ matwaraga bara-inĩ, ndiũĩ twĩtagwo atĩa, tũnyamũ guo makinyaga magathiĩ ũguo tarĩ ngari irathiĩ, ona ciho iratũ ciĩ magũrũ, ona nĩ kora rĩtwa rĩacio rĩrora, tũnyamũ tũu nĩ very dangerous.
tondu amwe nginya makao matari trained wega nginya ene ona hatari ngari he thina no ni ukora muno mataoni-ini nginya kundu kuingire kuria kwina rami ni ukora andu acio magithiira kuu ni very dangerous tondu andu aingi na no wega tu andu aitu mathi magithome tutigage ihenya riingi tondu watho wa bururi uria ugite ri bururi wa Kenya tuge ugicompare na wa Tanzania ri ugithi Tanzania gutire speed limit acha no thina kilomita 200 per hour uri kwenda tiga to town turia ukinya ukero ha ni 40 ha ni 30 hena speed warning ya limit ukogire umuri uri kwenda no Kenya ni kuri speed limit to speed ire iguru fiu mu Kenya gari aguru guthiire ni gana ria 10 icio riu ni super highways no kuria kwandike wira go ha ni gana ria 10 kaingi ni igana na gari ya mwingi ni 80 ona ko yandikitwo na hathutha 80 kph koguo gari yo ungikorwo wi haria ni urona ndereba ni arakira igana na thiko ici reke ngwire gari cia mwingi to ni ile speed governors speed governor icio uri ithondeketwo ri he nyamu ithia kwa NTSA kwa andu aria maroraga uhoro wa gari gukorwo ci bara na ni agirwo kumaripotera emere gari no ni gukiragia speed koguo no turi othe na mwingi muno wa ukorwo watho wa bururi tufuatagirwo wega ni aria makoretwo magirwo gukorwo magitwira kana kwina mathina tondu kugikorwo andu a NTSA ni makorwo makifuata maundu macio ri mitino ya bara no ithie ndengeka tondu ni maraheo riboti makero gari actually reke ngwire ni no njuge nuthu ya mitino ya bara iria yekikaga ni undu wa failure to enforce already existing laws na mawatho matari marito tondu wakiona mundu ni athi na itere turugamio ngari iyo yake akone sakore to thiko ici mahuthira sako muno ri tell them to enforce the laws na ni ukura thiko ici aige ni ega no mekora ndekiagaga ndiagaga good thank you na turagithio ni shifo.com wa haria magumu na rajira ni arakenio ni direct mundu gwitwo wa Mbogo wa Linquest ona kerauga ni arakena ajira kama uta imagine ugitwarithia ngari without insurance na third party iraithi muno imagine mundu ya farafara na ngari itari insurance na third party neguo iraithi Girithano kamau 5000 Girithano no koro mwaka mugima na ndagithia.com muno haria magumu thegi ona sara wa magumu arajira kama ugeithia wakiri Kenya juithe uri ni tumwendete haha tuoka he mundu uyu wanyitwo nigetha huro fine ri ni he gubatara muira gukorwo yeu kuringana na kiria giekika ri aira aige makome thigari so akoro ni watwaro inspection ni inspector uguka ona ni ati gari yako ndari njega na akoro ni speed wanyito muthigari no uguka kaingi ona matireha machine icio igoti-ini no muthigari guthikiririo jaji akona ngane ndetekia muthigari kaingi athigari andu aria me thirikari-ini ni wona ni maretekio makiria na no gugikorwo na muira ungi kwanja akoro ni machira ma civil ona mangituma traffic mundu no arehe muira tiwe ndiari ngari-ini ino iragitwaragwo ndarekirite belt ko aira ni amithemba mingi oria guciragwo machira ma kawaida maria ma crime mahitia mangi ma haro ma wici noguo machira maciragwo ndiageri gwiciria atiriri riu ni ngari megukorwo na cio ni tenti megwikira kana yani niki kwa githina mbere nigo ndiageri mobile courts no nginya mathina tent kwana iko ciana korwo cio ria mbere kana ria kere ni mawikira tent ni ukuna tuye kuma ha guthi kuruta Nyeri maguthi mekirite wakinya Keno ni hari igoti Keno koguo no twaro Keno no thina wa igoti ria Keno ri ni guthi through process ndaya so no nginya ugithi utwaro ku thiini jaji oke athome atakwe ri kuria ni wetikira niguo mundu ahuragwo fine ugikiraga ri ndungihurwo fine no nginya cira uciwo na ndio nie mathakomia mucirithania munene akiaria watho wa bururi wa Kenya ni witikitie mundu akorwo na wakiri puwe ungiona nduiganire ri wite wakiri na uguo judge munene araugire thiko ici bururi ni ucenjetie to nginya wakiri akorwo hau in person kana oke physically oke ta mundu kiumbe to nginya kwina links koguo ni ukuheo wiro ira wakiri waku athi computer-ini kana thimu-ini ahinye link iyo
akorwo live uria thaa ici turariria andu a bururi wa Kenya tutari nao hau o macira thaa ici maciragwo guo na no guo wega bururi uthiete na mbere maundu ma manjirie hindi ya corona tondu hindi ya corona niguo andu matabatara gucemania na gwicia bururi ugithietio kurite oguo ri jaji ndetikagia thitango rimwe ndangitikia tiga ugitikira yareho thitango ni ukurio are you pleading, are you guilty or not guilty? You gigitikira ri ni makorora akone kindu ta obstruction. Ni korona fine obstruction ni kuga kuhinga bara. Ta matatu kaingi ni ikuagira bara iyo ni obstruction kana wakorwo ndumite bara wega. Na fine yake ni ukora ni maximum to fine ire heanagwo ya bururi ni ukwirwo no horo nginya 100,000. No riu judge ni etikiritio hau akone 100,000 no ahorane nginya fine ya 1,000. Ya na nikio riu kiria jaji ekaga ri ni kurora urito wa kaundu karia wikite agikiona we ta speed limit ire twakona ite ya matatu ri ugikorwo githi watho wa bururi ni witikiritio uhitukie na 20 ona kwa andu matikimenya muno na tutirakira andu matengere no ugikiria tugia ko guthia igana ria 10 ri na mundu guthia wa ni itere fine yanyu no nginya ikorwo tofauti to ni akuona ni agarara watho na njira na gikiro kinene muno koguo ni kuona mundu rahoro thate ucio ngi 50 ucio ngi 20 ucio ngi ona igoti to nginya rikuhura fine uguo fine ni kuringana na urito wa rihia by the way wakirikinya njui ithe uri niki gitumaga company insurance hira mundu ati weka mutino ndugetikire mahitia wirago uguo tondu we mundu kiumbere toko ndramenya watho uri uhana tondu no wathi wa guthana mundu wokona tari mahitia tari maku no ni ufatara guthuthurio ni jaji wa gukorwo gutua agitua watho ucio auga we na mahitia na no gutuike atiriri ndina mahitia no ndiki mahitia ma ondawe no atiriri wakirita riu ri kugutha ngari na thutha ri nona kugutha ngari na thutha kana kuguthana mucemanitie tondu taru Kenya kwi mwena wa left na mwena wa right mundu agokira mwena uria utari wake ngari cikaguthana mutwe kwa mutwe mahitia marakioneka mundu acoka kurega niki mahitia ke monekera igoti-ini reke jaji atwicira ucio turi mwana okay nduke no agiro kuheana distance ngari ire mbere yaku no ukoni utuko na ngari ire ndina tawa ndina brake lights kana mundu ucio ndakitie tawa oguo na itua riu ri tiri yaku tondu we nduthomeire watho ona akoni kindu giakuona ri reke to rimwe toko ni road junction ni andu bara iracamania no oka toko we bara yaku ni onene koguo we ni wina right of way we ni wetikiriti wambe uthie uyu gi arugame no tikuga atiriri watho ucio we ni kuga ati ni absolute ati tondu andu ingi mauga ati ni ndi mwana wakwa na gako geke ndukosaga accident ni mundu kuga ni akorie mwana wakwa ni ndirehera na ni ungiehereire hanini hanini yake ati mundu ahituke koguo ndi mwana wakwa kwiragwo atiriri uyu watho it's not absolute ni kuga you have the right of way no tikuga ati ona kugi tondu no one ngari umate na kuria thoko ndi na break tariu herere ene nguririkana mutino we hororagire andu ingi muno a Murang'a ngari atwarithagio ni mwanake mathiaga Naikuru na video netunaga akirega gukinya kinyerwo nigetha nari ingire ona makihura na mutwe kwa mutwe he kindu kiu uguo auga to rimo as you are saying imo ni uthia kwa overtake juka andu mombetwo uguo me competition ine ukona ugithi kwa overtake mundu uyu aguthia na itere ni atengera hanini na kaingi ugi ni kwiraga atiri wi farari ucio ni mugurukitiga nake athie ini ukona mundu ni arahitia ni overtake handu haria horu no ni akuite muoyo kana ena muoyo wake reke no rimo wake we mukinyire reke athie maisha no wa save to ni uguthi wina farani mwena waku no ndunateithia tondu na uri o mundu no kuigua kaundu atiriri ngari ugitwaragwo ni mwanake tokoro ta ina experience na ni mwanake renda gutengera tondu wa withi withi ucio ni ukire maiu kogo no wega ona we mwana-ini wa watho barani yaku
no geria guteithia mundu kirimo to mundu ucio no akohega rucio na no akore mwana waku thengi muno ne kurekia turarekereria wakiri Kinyanjui Theuri he mundu ajira atia he mundu raitwo Mwangi wa Hirari geitheka muno Mwangi wa Hirari emitino ya mundu ya ngari guthe bump mundu arogio aguthwo hihi no ina mahitia ne muthii kwaga kuha mucibie kana ni ndereba ogia kuha mucibie ne ngari first of all ni ate yakinya bumps ni agero guthie na speed itari ya iguru muno no nawe wagero kuha mucibi ugikorwo nduohete mucibi rimwe igoti ni rinyitithanagia ikauga mahitia ne magayano we nuthu toko ni ohete mucibi ri ndungirarugirio kana ungirarugirio kiasi fulani ona ngari ngithie gwe neguo utari mucibi rimwe mundu ni akumira nja na toko ri ugikinywo ni ngari mutin kiria kugurara waku gukorwo kwiga iguru mahitia ni maroragwo mamwena yothe we ihitia yaku ni percentage iriko no yo nginake ihitia ya kire hana undu ria mwega na wa bata ni tufuate na turumirire mawatho mahindini maya ma mbura mahindini maya ma thiguku wakiri Kinyanjui Theuri ugohoro na wagicoka Nyandarua magaithia muno ngai angeheana ihinda ri tondu ndaigua ta mukire na kaburi ga thiguku ri no ngehitukire uguo ndiriaga muno ndiaga uruvaru rumwe ngethiira ugohoro no kimendithiria thiguku njega tukona na mwaka mweru ndathi kama udakwira ndathi kuria mundu witha ukena ngofu na kifeferi ko ni ko mucie gwitu na ni hindi ya thiguku tukuhiriria andu aitu o ringi hoe mukenya wothe na mundu wothe wa Nyandarua twimenyerere twi bara tondu he maundu maingi muno me moko-ini maitu na tuhoe nginya mathibitari maitu tondu county na thirikari nene ikurita kamauni na ni ngahoya giti kia governor mwaka wa 2027 niguo kuruta mathibitari kuria ni monyonaga kuriona kaundu gatakinyanire wega akoni ni dawa ti cia kuigana akoni arigitani ti iganu akoni machini ya cibataraga ti njiganu gukorwo ati Nyandarua na Murang'a na Nyeri wina maundu maingi maiganu magoteithia bururi ucio uthia korwo ati andu aitu mangiga na kaundu akone engineer kana ni karao kana ni kuria mairo inya no nginya mathie akone Nyahururu kana Naikuru kana Naivasha tukona ithui ni turaigua tukirahira wathani witu kana independence itu ta makaunti macio mangi na mundu wothe wa Kenya have a Merry Christmas and a Happy New Year eke tugitere bururi witu neguo atwirore asante thegi muno wakiri Kinyanjui Theuri kuma kuria county ya Nyandarua reke tukinye hau nigetha Njoroge wa Githĩnji aingire na umemerekia murihire titaguko kumago